Thank you so much. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Sana. Kwenda kwĩhoya na gĩtĩo kĩnene aini aitũ arĩa ana hau kabere mahingĩrĩirio na harĩa thutha maingĩre na ona aini aya angĩ othe mũini wĩna hau thutha no aingĩre na gũkũ mbere na family. Haya, family. Asanteni sana. God is good and all the time. Thank you so much. Nĩ tondũ wa ũguo mumĩrĩte na wendo thiĩ tũkahurũkie mũrata witũ. Mwangi oke na Rikada wagesa tu hasa. Sasa side. Au ushiriki pale. Tutaneka ũndũ na ũmwe ũtungatĩri gĩcigo wa Emmanuel tũhoere nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Rekei twĩtĩkie na tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na thabarĩ. Jehova Ngai wa arĩa me muoyo, Ngai mwega na mũtumi, rũcinĩ rwega nĩ twagatha rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomanĩtie haha nĩgetha tũthiĩ thabarĩ ya mũico ya kũhurũkia mwendwa ũyũ witũ Ngai. Baba nĩ twahoya tha cia thabarĩ, nao araika arĩa mareraga na magaikaria makorwo hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twaiga guoko-inĩ gwaku, tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Horeria andũ na ũmahe thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Na no ũndũ wa Jesu Kristo rĩu twahoya ona twetĩkia. Thank you so much nĩ tondũ ũrĩa mahinda mahana tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ haha tondũ program itũ tũraugĩte tũkuma thaa 2:30 na so far nĩ thaa 3:30. That means nĩ tũcereirwo ithaa igima na tondũ harĩa tũrathiĩ still no haraihu ũrĩa mũngĩnjĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene twage gũkorwo na maũndũ maingĩ haha tũkũheo all directions na nĩ ngwĩciragia nĩ tũkũnyihia stop offer tũtigũkorwo na stop offer ĩ hakuhĩ ona ĩmwe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ hakuhĩ nĩ ya gataũni karĩa ke hakuhĩ na mũciĩ nĩgetha tũingĩranie twĩ hamwe tondũ harĩa andũ mateng'eraga hanini na harĩa andũ nao mathiaga kahora hanini na tondũ nĩ ngũiguĩte kũndũ kũrĩa nĩ kurĩte mũno. Ah, no wega njugĩre ũguo ro haha arĩa makiuma na heels ũrĩa mũkwenda gwĩka na information ĩyo saboni koguo ona ngwĩciria gĩtĩo kũheo directions ndagĩka oro ĩmwe, my brother. Thank you. Ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Dave. Dave. Brother Mũrito. Na Jose oke na haha transport manager. Jose. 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 Jose na Ngure, transport manager. Wow, thank you. Thank you, our dad. Jose. Bishop Dr. JJ, God bless you. Bishop Mzee, Bishop Paul, arĩa othe me haha, karibuni sana. Rĩu na gĩtĩo kĩnene tũtanathiĩ hau hangĩ, tũtarĩrio na ihenya ũrĩa tũgũthiĩ, na nĩ twarĩkanĩra stop over citũ ciothe cikanjwo tũkorwo na ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũno, na onayo tũngĩona ti necessary, tũthiĩ tũingĩrĩte tuge tũgũcemania mũciĩ. Ndamũgeithia rũciũ twauma haha tũkũgera njĩra ya Sagana, twakinya Sagana tũ branch left tũingĩrĩre hau taũni-inĩ, tũingĩre left, then twathiĩ ndagĩka ta 5 ũguo nĩ tũgũkora junction ĩngĩ ya right. Rĩu ĩyo ĩgũtũtwara nginya Mũkũrwe-inĩ taũni na hau nĩho tũkũrũgama. Nanyita. Twauma haha nginya Sagana. Town. Koguo tũtikagera ya Murang'a. Aca. Nĩtũgere highway tũthiĩ all the way to Sagana, tũingĩrĩre hau left. Tũingĩrĩre hau left, tũthiĩ ndagĩka cigana ũna, nĩtũgũkora junction ĩ hau nene. Yambatĩte kabunda. Ĩĩ, twambatĩte hau. Ah, All the way good. to Mukurwe-inĩ. Ndanyita. Mukurwe-inĩ no twĩtanĩre hau thutha. Ĩĩ, koguo harĩa tũrĩcemania ithuothe, arĩa maranegena tũtingĩiguithania, harĩa tũrĩcemania ithuothe, tũrĩcemania harĩa Mũkũrwe-inĩ thibitarĩ-inĩ, nĩgetha tũingĩre hamwe. Nĩ sawa? Wow. Andũ arĩa matarĩ na ngari, hena andũ still nao mena ngari, maũndũ macio matikaga, no nĩ tũgĩaga karĩko kega atĩ ũrĩa wĩ nayo no ahe ũrĩa ũtarĩ gĩti, nake ũrĩa waheo gĩti no amenye nĩgetha ĩkinye kũu harĩ kĩndũ ĩhũthagĩra kũu. Mũngĩiguithania ũteithĩrĩrie mũndũ ũcio gũkinyia ngari yake Mũkũrwe-inĩ, nake agũteithĩrĩrie gũkinya, mũkorwo mũteithanĩtie. Nĩ sawa? No nĩ ngũiguĩte twĩna ngari still ciĩ gũkũ cia andũ, andũ maraheanĩte ngari ciao. Ndiũĩ kana nĩ kũiguĩte ya koguo acio maraheanĩte ngari ciao nĩgetha cithiĩ. Angĩkorwo ndũihũrĩtie ngari ĩyo, ndagũthaitha na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũhe mũndũ ũmwe witũ lift nĩgetha akinye. Nĩ ngwĩhoya mũrata wakwa wĩtagwo Samiro ũke mwena ũyũ. Thank you so much, our senior. Na aini acio angĩ moke mwena ũyũ. O nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩina nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩega rĩa feeling. Rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ twatarĩrio ũrĩa tũgũthiĩ, no nĩ kuonaga nĩ wega tũtanoima haha tũheo kĩrathimo nĩ our dad. Tũtanambĩrĩria feeling, tũheo kĩrathimo nĩ our dad, Bishop Dr. JJ, nĩwe ũgũtũhoera, atũhoera Samirũngũ na aini acio angĩ tũkũina oro kahora. Aya, mũndũ ũtarĩ na ngari akuona ũyũ nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũkinya, na ũrĩa wĩna ngari ĩtarĩ na andũ still no wone ũyũ wĩtagwo Kamau. Thank you, karibu sana dada. Rekei tũhoe. Wĩ mwega Ngai na nĩ wagĩrĩire twakũhe mũno goci.